Kuri gukia gutire ngwarere bisho na kimera kiri kwihanda kigunaga aria marumitie miromoko na gutuika mwaka uyu rari na morito maguo jeshi ya nduthi iri cemba kwanyukana na ciringi ya kimera amu matingenda kuigwo no moro ni mugwe na kanyoni. Ici ni ng'ano cia nduthi. Thitĩnji-inĩ ya nduthi ya Gĩthai-inĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩera rĩa ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ nĩ rĩanjĩtie gwathana. Niĩ rĩu harĩa madamu ũrĩa wĩ harĩa etagwo Wambui. Hau ngũthaga gĩkombe gĩa cai na mandathi mana. Gũthaga mandathi mana. Na nĩ ũkũnyuĩte mũciĩ? Mũciĩ nĩ ngũnyuĩte. No rĩu haha rĩ twĩragwo athuri to nginya twĩhoke irio cia nyũmba. So no nginya ndoka haria ngamba ngakanda mau. Na gutuika ni mwaka ukoretwo na morito maguo, jeshi ya nduthi no ĩyũmĩtie na ndĩrekia kĩbara. Mambura makinya nĩ tũgĩaga advantage ya gũkorwo na customer aingĩ to rĩu andũ nĩo makoo magĩthiĩ. Na warora ta rĩu gũkũ Thika nĩkuo mũmero wa Mount Kenya tondũ andũ aingĩ makũraga kuma Thika mathiĩte na Murang'a, Meru kũrĩa kũngĩ. Kĩmera gĩkĩ karĩithire kenjuge ti ta thigũkũ iria ingĩ. Mambura mati ta mambura maria mangi. Mambura maya ndi maronania methi tondu ni mona customer ni mani ukumuria nginya ringi ona okite kwira ndena haraka no kona wega arenda oro guthie. Atwarithia nduthi marauga o hindi mwaka ũkĩinĩkĩrĩra wĩra nĩ wagĩraga na kũrĩ o macokaga gũikiria kuma tarĩki 26 rĩrĩa wĩra wa ũkui wa nduthi wambaga gũcoka thĩ. So ithuĩ tũkuangaga tũgakua 25 tũtinde kuringana watho atuko twĩigĩire turare waine ne kaumaga muno utuko ne twarara ni 26 Boxing Day tutinde gwakinya ta thaa 8 hau ũguo ri hau no ona rĩu taũni ta yanjia kũhũa ũgĩkinya 8 ri we no wehe mĩhang'o rĩu rũcio nĩguo goka wĩra 27 ta thaa 8 ũguo thimĩre wona gũtihia ri onawe ũgathi gwĩkenia. Kahũa katwarithia a nduthi kareruhio nĩ athii arĩa marathi icagi-inĩ gwata arĩa maratuĩkania na mĩrigo mataũni-inĩ. Ta gũkũ Thika nĩ tũkuaga mũno tondũ mũndũ ũriuma Nairobi ũrathi Murang'a no nginya arĩ report Thika. Mũndũ ũriuma Ikamba na gũkũ Kitui Mwingi Matu no nginya arĩ report Thika acoka gũthiĩ icagi-inĩ. Ona makĩihũragwo nĩ marakara ma mwĩgariũrĩre wa maũndũ bũrũri-inĩ marĩ na matanya manene ma mwaka ũkĩte. Twĩna mwĩhoko na mwaka mwerũ ĩ no ti kũrĩ thirikari nĩ kũrĩ ũrĩa uragia mbura. Rĩu reke ngĩkwĩre okorwo kwanja gwĩ kũndũ gũkĩrĩ na maũndũ mega thaa ici nĩ kũndũ gwĩtagwo Njoro Beeston. Kũu mboka wathiĩ nĩ iria cikoragwo cigana atĩa andũ acio nginya ng'aragu ya nda matingĩina. Mothe Kenda wa 10 nĩ gũcokia ngatho kwĩ Inooro Fraternity nĩ gũkorwo mũtũreheire show ĩno ya nguvu ĩtongoretio nĩ Karĩithi wa Mũnene. Ĩyo nĩ show tutakariganĩrwo andũ anduthi kana tiguo na nĩ tũkũhoya nginya SK Macharia chairman wa Inooro agĩe thigũkũ njega na amenye andũ anduthi nĩ mamwendete o ũrĩa twendire na agĩtĩkĩra show ĩno ĩrute wĩra thĩinĩ wa Royal Media Family. Ona ithuĩ twĩna gĩkeno tũkĩmwĩra Merry Christmas and a Happy New Year. No rĩu mahinda-inĩ maya kĩndũ gĩgwĩtwo Inooro nĩ rĩkĩte maũndũ mega mũno ma gũtũma atĩ ona rĩngĩ nĩ ndĩraigua ngĩrwo nĩ mũndũ nĩ nyonagwo TV-inĩ na niĩ ngamũria njiga noguo ngaiganĩra TV-inĩ kĩu gakorwo rĩu ningĩ nĩ gĩkeno gĩakwa. Rĩu rĩ mbeo ya mirĩ rĩu mothe nĩ twerobu nĩ ngwenda kũmwendithĩria thigũkũ njega ĩna thayũ na gĩkeno na kwĩhoka Ngai na ciana ciakwa ndĩ wa nyingĩ mũno. Ciana kawe na cigana reke ngwĩre ndahota gũkwĩra wambĩrĩria kwĩnyamba ndũrĩka rĩu rĩ. O kĩmera nĩ kĩrĩ hũngũ ĩrĩa kĩgunaga na kĩmera gĩkĩ kĩa mambura ma thigũkũ nĩ kĩgunaga atwarithia a nduthi na njĩra itiganĩte kumana na ũingĩ wa mĩhang'o mataũni-inĩ ona gwata icagi-inĩ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo atwarithia a nduthi no marateta gũtitikithio mũrigo mũritũ wa thogora wa mũtũrĩre. Ng'ano cia nduthi kuma Gĩthai-inĩ Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.